Kimera-inĩ gĩa kerĩ kĩa ofisi ya mũmbunge wa mbunge ya kaunti, atongoria thirikari cia kaunti mamorotete makiuga atĩ ma MCA matirĩ maraithĩrania wĩra wao kĩhinyio. We would like the county assembly to please do their work. Now, one of the primary roles of the county assembly is oversight. And one of the professional tools of oversight is the audited accounts. Now, I am a bit saddened. Governor wa kaunti ya Laikipia aroiga atĩ ma MCA make matirĩ marambĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ ya mwaka wa 2014-2015 ĩgiĩ kaunti ĩyo. Ũguo nĩ kuuga atĩ matikoretwo makĩrũmĩrĩra bajeti ĩrĩa mahĩtũkirie na kuona kana mbeca iria Laikipia yaheirwo ciahũthĩrirwo ta ũrĩa mahĩtũkĩtie. Cira wa Nderitu Mũrĩithi ũkĩrĩkana atĩ nĩguo thĩna ũrĩa ũgũmĩire kaunti hakuhĩ ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya. And the reason we have Public Accounts Committee is for the purpose of doing so. Now, these reports are available to you and to all Kenyans publicly. If you go to the website of the Auditor General, you should be able to download them. And I think it's a bit of a shame because our assembly has not debated these accounts. And you see, it is that debate that can inform improvements in the financial management. Wĩra wa MCA ta wa mũmbunge wa mbunge ya bũrũri nĩ kũrũgamĩrĩra mũingĩ, gũthondeka watho na gũthũrima ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Wĩra wa gũthũrima riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ wĩ rungu rwa wĩra wao ta maitho ma mbeca cia mũingĩ. Angĩkorwo nĩ maragonderera wĩra-inĩ ũyũ nĩ ta kuuga atĩ either matirĩ na ũhoti mũiganu makĩria wa gĩthomo wa gũthũrima rũthiomi rũritũ rwataria mathabu kana nĩ maikĩtio mũhuko nĩ ofici ya gavana. Thĩna wa mathabu maya kwaga gũthũrimwo nĩ gũkorwo atĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere yahota kũhotoma amu gũtirĩ mũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria mĩbango ĩyo yaheo nĩkuo ciarorio, no na makĩria mbeca nyingĩ cia mũingĩ cia gũkorwo irora nĩ kwaga mũndũ wa gũcithũrima. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.